Turambĩrĩria thabarĩ itũ thĩinĩ wa Ndari 13 mũhari wa 30. Biblia cianyu mũgĩthiĩ na mbere kũhingũra ngenda kwaria ũhoro wa maitho kana mũno njage kwaria ũhoro wa maitho njarie ũhoro wa wĩra wa maitho wĩtagwo kuona. Ngenda kwaria ũhoro wa kuona. Hĩndĩ yothe ũgũtũra gũkũ thĩ nĩ wega kũmenya bata wa kuona nĩkĩ na nĩkĩ gĩatũmire Ngai atindĩrĩre kĩndũ gĩtagwo vision na nĩkĩ gĩtũmaga kuona kũrehe kĩoneki. Okay, let me put it this way. Kuonagwo nĩ maitho maya na kĩoneki kĩonagwo nĩ maitho mana thĩinĩ. Na ndĩrathiĩ narua mũno. Kuonagwo na maitho maya no kĩoneki kĩonagwo nĩ maitho mana thĩinĩ. No kwere nĩ kuona. Kuona gũkũ kumanaga na kũrora ũkona na kuona thĩinĩ kumanaga na kĩndũ gĩtagwo perception. The way you perceive. Na maũndũ marĩa mothe andũ menamo maumanaga na kuona. Na nĩkĩo Biblia yugaga mũndũ angĩkorwo na thĩna wa maitho make makorwo matirona, maitho makorwo matirona maheaga mwĩrĩ wothe nduma. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjia kuona aheaga mwĩrĩ wake wothe ũtheri. Ũrĩa tondũ nĩ wonire. Na reke ngore ndĩrenda kwaria ũhoro wa kuona maita merĩ. Kuona thĩinĩ na kuona kwanja. Ũguo wĩhumbĩte ũmothe ũrĩguo tondũ nĩ ũreyonete ira ũhana ũguo. Hey! Nĩgetha mũndũ agũre nguo nduka-inĩ ĩnjurie mũcurio-inĩ amĩona mbaga kwĩyone nayo. Nĩgetha nguo wĩkĩrire ũmothe ũmĩcurũrie ũmĩamũranie na iria ingĩ ũtigire wekĩre yo na kũu thĩinĩ nĩ ũkwambĩte kwĩyona ũrĩa ũgũkorwo hana nayo. Akorwo ndũneyona wĩna problem. Akorwo ndũneyona mbere yo mĩkĩre nguo icio nĩ gwĩkĩrwo wĩkĩrirwo. No akorwo nĩwe wĩkĩrire na ũratuĩte hwaĩ humba ũũ ũreyonete piũ ũrĩa ũkoima. Mũndũ ambagĩrĩria na kwĩyona ũtanagũra ngari arĩa menacio. Mũndũ ambaga kwĩyona thĩinĩ ũrĩa angĩkorwo hana. Na nĩkĩo tugaga maũndũ marĩa mothe mekĩkaga gũkũ thĩ ĩno tũkinyangaga na magũrũ mambaga gũkorwo marĩkĩire thĩ ya kĩroho. Na kũu kĩroho-inĩ nĩkuo ũhoro koragwo thirĩire. Na ngwĩre kaũndũ haha ũngĩgwĩra kĩgeranio na kũu ona gũkũ practical nĩ wathira. Hĩndĩ igeranio irekirwo last year kĩmwana kĩmwe kĩangorire handũ gĩkĩnjĩra gĩtinahĩtũka wega. Gĩkĩũrio narĩ na kĩ gĩkĩnja ndikwenda kũgweta biũ no nĩ gũthakĩra kũu D-inĩ. Ndĩ kũu D-inĩ Bishop no ndienda gũkwĩra nĩ DK no nĩ D ĩrĩ ona kĩndũ. Ngĩmwĩra kĩndũ kĩu kĩ D-inĩ nĩ kũruta kĩrutĩte D kanyamũ kana kuongerera kĩongereire D kĩndũ. Akĩnjĩra mũthee nĩ kũruta nĩ D ndute. Na rĩu rĩ niĩ ndenda gũkũria atĩrĩrĩ njokere kana thiĩ na mbere kana njĩke atĩa. Where is my life? Ngĩmwĩra ndakũhe wiki igĩrĩ ngũhe kĩgeranio kĩngĩ na wahĩtũka kĩu wewe wabata wĩ mũhĩtũku kĩgeranio gĩothe no wagwa kĩu wĩ mũgũu biũ. Ngĩmũria nĩ wĩũ agĩkira nĩ wendaga gũtuĩka ũ wethukio ũngĩtuĩka kĩ akĩaganja. Ngĩmwĩra ndakũhe wiki igĩrĩ ũthiĩ wĩyone wĩmenye woka wanjĩra wĩũ ũgakorwo hĩtũkĩte nginya gũkĩra D ĩrĩa wagũire. Tondũ mũndũ wothe ũteyũĩ na ngĩnyita atuĩkaga mũndũ wa tũhũ tondũ kĩgeranio kĩrĩa kĩnene kũhĩtũka nĩ kwamba kwĩmenya. Kwamba kwĩyona we ũtanonwo nĩ andũ. Gĩkũyũ kiugaga mwanaki wa mĩatũ nĩwe wambaga kwĩyanĩka tondũ ahaicaga mũtĩ igũrũ ũcio ũranĩkwo mwatũ akamba gũikara nginya ũrĩa mwatũ ũgũikara akagarũrũka ũguo ta mwatũ akageria gwĩciria njũkĩ iriumaga nakũ irũkaga ikaingĩrĩra ha. Arĩkia kwĩyanĩka akaharũrũka thĩ akagĩra mwatũ akambata naguo. Before people know you, you must know yourself. Na kuo kũmenya kumanaga na kuona. Kũmenya reke ingĩmwĩra andũ aingĩ me thĩna-inĩ ũmũthĩ matonyetio thĩna-inĩ nĩ maitho. Maitho maya ũrona maya you are too ũkũrũkũrũ. Mau merĩ mau nĩ magũtonyetie thĩna-inĩ. Na angĩ mena success nene mũno thĩna wao nĩ haha. Tondũ ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ life starts here. Akohe mũndũ mũrigainie nake mũrore maitho wega biũ na ndũkamwarĩrie
uringwo nĩ thatu muonie nĩ waigua thatu tondu thina wake wothe umurore tu maitho umuringwo nĩ tha tondu thina wake nona nginya gwe humbite nĩ maitho mamuthuurĩire nguo ĩyo koguo wona hana kĩgĩgĩ thina wake nĩ maitho nĩmo mamuoneire nguo ĩyo nona andũ arĩa mararĩra mĩciĩ atĩ nĩ ũndũ wa relationship ta mũtumia nĩarehire thina waku nĩ maitho tondu nĩ wonire mũhiki ũcio akĩhĩtũka ũkĩgucĩrĩrio nĩ kĩndũ kĩmwe kana igĩrĩ ũgĩthiĩ ũkĩrehe mũndũ nyũmba ũkĩriganĩrwo andũ amuonire na thĩinĩ wa kũrĩa mũndũ aikaraga tondũ mũndũ ndaikaraga gũkũ mũndũ akoragwo kũndũ thĩinĩ gũtonekaga na maitho maya kĩrĩa gĩtũmaga Biblia yuge atĩ ũthaka nĩ wa maheni na ngoga nĩ cia kũhenania no mũtumia mwĩtigĩri Ngai nĩ atũmaga mũrũme ateo ngoga nĩ cia kũhenania na ũthaka nĩ wa tũhũ mũndũ gũkaikara haha coke okĩra wĩra na oinĩte rwĩmbo na aumĩre ũguo ta cerebu andũ maugĩrĩrie tu umĩre ũguo oke ũguo tu na mĩkanye ũguo arũgame haha wewe mwĩrorera na maitho makũre hiki ũyũ nĩ ũkamenya harĩ ũtiganu wa kwambata haha ũguo na ũkona mũtumia nyũmba one day na rĩo ũkamenya icio ciarĩ ngoga na ũcerebu na ũthaka ũrĩa wonekire wa makeups no nĩ ũkamenya nĩ wa kũhenania ũthaka nĩ wa tũhũ na ngoga nĩ cia kũhenania rĩrĩa character ikaga in her rĩrĩa character ikaga in that person wĩkana boy teno nyenjaga cuĩrĩ ũguo wethaka we this man is handsome Thank you. ũkũgũra kuga thank you narua Akĩrũgwo kũrĩ na mĩtũkĩ mĩnene because you know yourself Yes. ya no ũkore boy teno we wĩcirie boy ĩno nĩ njega na boy ingĩ cihoye cidicaga mũno nĩ ũndũ wa kũrenga tũteru tũkaga nginya tũgathiũrũrũkĩria kanua wega ũguo nĩ ta highway nginya ĩna roundabout kanua-inĩ ĩno ĩkarora keno ĩno ĩngĩ nĩ ĩcokete na ruai yani boy icio no ũrore boy ũyũ wĩcirie no mwanaume let me tell you nĩ ũkona ruo one day rĩrĩa ũgakora nĩ maitho makũheni wenda kũmenya maũndũ mau nĩ mahanĩkaga ũria Joyce wa mama wanjogothaga nĩkĩ nĩ ndagĩihu kĩhĩrĩra nĩ maitho makũhenirie Joyce ũgĩcogothwo nduoĩ nĩ maya makũhenirie because you didn't get to perceive because let me tell you something what mind perceives mind receives. What mind perceives, mind receives. I repeat again, what mind receives, what mind perceives, mind receives. Kerea meciria menderio magura nikio mamukagira. Be careful. Neke keingiragio hakiri-inĩ ciaku na maitho na mato nacio indo igere tu ira ikoragwo cire inlet na outlet ya mind ndũkanahenio nĩ mũndũ acira ndũketũhunjĩrie ndwae hanini nawe nĩ mũrona kĩongo gĩkĩ kũrĩa meciria wa acira marĩ njĩra ya kũingĩra kũu tiga ndagĩtarĩ tu atũraga haha akaingĩra andũ aya angĩ othe njĩra ya kũingĩra haha nĩ haha na haha nĩ kĩrĩa wonire na kĩrĩa waiguire ũhana ũrĩa ũhana nĩ kĩrĩa wonaga na kĩrĩa ũiguaga ũrotaga iroto iria ũrotaga nĩ kĩbindi kĩrĩa ũkwĩroragĩra na ũrĩa gĩkwĩragwo tiotindaga gũka deliverance ati kuna mwanaume anakuja usiku analala na mimi niwe ũroraga pornography kĩingĩria ngoma mũtwe you opened up ana mimi msugaji na kana mimi analala nekerea kĩingĩrĩire haha na haha negetha mind a perceive a receive and the Bible says wetekio umanaga na come on wetekio umanaga na ke the faith comes by hearing and by hearing the word of God no nginya ũcunge nĩkĩ kĩrĩingĩragĩra haha na nĩkĩ kĩrĩingagĩrĩra haha
tondu nikio icokaga kumira haha kiria kiaingirira haha no nginya urore niki na kiria kiaingirira haha tondu nikio gicokaga kumira haha maria mundu aragia no maria iguite ungiciara kana gataiguaga gatikaria generally fufu wothe ni gitaigua. The reason why mundu atuikaga fufu ni kwaga kuigua. Ask your doctor. Mundu wothe utaragia ndaiguaga nikio maragerio na ciiko na agaga kwaria niki tondu ndari undu aria igua niki atangiaria tondu ndari undu aria igua. Kana ka Mugikuyu kangirerwo Githumo kangiaria ruga riku enyu ndirareria. Kana ka Mugikuyu kangirerwo Kabine kangiaria ruga riku. Kana ka Mukabi kangirerwo Murang'a gaciarwo uguo kangiaria ruga riku. Na gekwaria Gikuyu niki tondu nikio ngikiragwo mutwe. Na nikio mwana ugaga mami, father, baba, mam, maundu maria anjia kuigua kiroho hiyo ndio mamako kajia kiria kirirwo mutwe. Kuria andu manyitirwo ni andu ajuko ikimathokia mitwe. Kuria andu manyitirwo ni andu mamathoire magiko discuss ugikinyirwo ni ndeto icio igikudemoralize. Angimoragitwo hinya ne neighbor, angimoragitwo hinya na macerithanagia nao, angimaninirwo WhatsApp group ini. Riboti ile iroka cigakonina biũ na nĩ wega kwĩruta, nĩ wega kwĩruta gũtuĩka strong. Ciro toka ndũgothe kario ũgakaiga kĩongo gĩi mũtharia marĩrĩ marĩa makomagwo nĩ iũndũ cia gũkũnina ngoro, marĩrĩ marĩa ciaingĩra thĩinĩ waku ikomaga enda guo mwehio vitanda maingĩra makaga gwa kurest. Others twĩna njamba nyingĩ mũno, twĩna arũme aingĩ mũno, twĩna atumia aingĩ mũno heroes. No heroes ici nĩ cianinirwo nĩ kĩrĩa cietĩkĩririe matũ maigue, nĩ kĩrĩa wetĩkĩririe maitho mone. Mũndũ akiuga wĩgĩtharia wagĩrĩirwo gũcoka narua mũno mabuku-inĩ maku ma history ũrore kana nĩ mũrĩ mweka ũguo nake. Angĩkorwo mũtikĩrĩ mweka ũguo wagĩtindana nake nĩkĩo ndĩmũdismiss ta mũgũrũki. Yeah. Ora. Hey. No ndongirwa na mũgũrũki. Mũthenya ũmwe rĩ ndauma kaimbaga. Ndaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa marewa. Twambatĩrĩra nginya kwa mĩrĩ wa ngeci na gũkĩrĩ magĩtagwo kĩa njogu. Na nĩ rũgendo rũnene mũno. Twĩra mũthuri ũngĩ hau ũgwĩtwo ithe wa Njoroge na John. Twathiĩ Macakaya. Kilomita ta 60. Twarara Macakaya gũtirĩ gwa gũkoma. Family ciothe irũnganĩte na andũ a kanitha gwathera. Twathiĩ irima-inĩ twathikana. Mũthuri ũcio gwan twanjie gũcoka. Tire twaikara thĩ nĩ kũrũgama na gũtirĩ irio. Tũgĩcoka twakinya mĩharatĩ tũkĩrana na tũcangane andũ aitũ tũgũre mũgate tũrĩe. Tũkĩcangana igĩkinya ciringi 7. Mũgate ndwarĩ goro uma ciringi 3 na thumuni. Tũkĩgũra mũgate ũkĩigĩrĩrwo metha igũrũ. Twagũra nduka-inĩ twaingĩra naguo mũkawa tũgũre cai. Tũgĩtia cai naguo mũgate ũkĩhingũrwo ũkĩrengwo ũguo. O ũndũ warĩkia kũrengwo mũgũrũki akĩingĩra akĩoya wothe ũguo. Rita rĩakwa rĩa mbere kũrĩra ndĩ mũruu nĩ hĩndĩ ĩyo. Ai niriria niĩ nĩndarerire biũ andũ a Ngai. Niriria ndaimagine ng'aragu ya thikũ 3 mana nĩoya ngiuga Ngai katũgwĩkĩte atĩa baba watũrĩhia goro. Nĩ hĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ wandĩhia goro Ngai na nĩndacanga. Yandia nyuire cai ũcio nĩndarĩrire mũno ngĩhorerio nĩ aya angĩ mũno ngĩrogomora mũrũ ithe witũ magerio mau makoraga andũ a Ngai. Ngerera ngiumwo nĩ ngoro mũkawa. Kĩrĩa kĩandakarire nĩ tũkiuma tũgĩkora mũgũrũki ũcio aikarĩte kahumbu igũrũ ge gatagatĩ ga thoko akĩenjoy mũgate. No tondũ nĩ mũgũrũki mũtirĩ ũndũ mũngĩ mũtiĩ mũhũra mũtiĩ mũthitanga mũtirĩ ũndũ mũngĩka. Kũrĩ andũ twagĩrĩirwo kũdismissaga ta agũrũki in our lives. You declare them mad and ignore them and don't allow them to put you down.
ngĩinũka ngĩthi kwa my sister in law Ngai nĩ arĩ tha twathire tũkĩringa rũĩ hakuhĩ rũndware nĩ kũhũta ngĩthi ngĩkora my sister in law arugĩte kĩenyenji kĩa minji ona ndiamũrire ũndũ ndamwĩrire rĩu hana Esau ona ũkiuga kũnengere ũrigithathi no ngone nĩ gũkua ndĩrakua wa maitũ nyina ndorokathi akĩnjĩra ikara harĩa ngũthondeke mũriũ na nikashukuru sana. I want to tell you something. Nĩ kũrĩ na wega ũgwetereire mbere ũngĩaga kwaga gũtindanĩra na nonsense ũngĩaga kwaga gũtindanĩra na non issues. Hallelujah. Do not let them ndũkametĩkĩrie maingĩre matũ makũhenie. Can I tell you something? What mind perceives, mind kama utagianira no ndo arĩa matũiguaga me TV-inĩ na arĩa matũiguagĩra online kũrĩa andũ me Canada marenda kũigua ũrĩa tũroiga kũrĩa andũ me America marenda kũigua ũrĩa tũrauga ndĩrauga what mind perceives, mind receives. Koguo menyerera hingo ciothe kũ perceive kĩndũ negative tondũ wa perceive negative you will receive negative. Kejokere rĩngĩ kĩrĩa kiumagĩra haha gĩkorwo kĩingĩrĩire haha na haha ũngĩhinga haha hatikaria okay ũngĩhinga haha na haha hatikauga ũndũ ũngĩhinga haha ũtigie haha no herwo na ciĩko ũndũ ũhano hakoiga ekona mũndũ ũraria wana piũ atindaga na andũ a wana ekona mũndũ mũtũrĩku kanua atindaga na ndũrĩka ekona mũndũ ũtaunagĩra kanua ithĩgĩ atindaga na andũ mahana ũguo kĩrĩa iguaga ketoke he mũici nĩgetha aiye thimũ ĩno ya Pastor Karanja nĩ maitho monaga thimũ maya mona makera hakiri nĩkĩ kĩrĩa tũrona maitho maroria hakiri nĩkĩ kĩrĩa ndona akikauga ĩyo nĩyo ĩtagwo thimũ ĩto hakiri nĩcio cio indo hakiri nĩcio cio nginya ngari ti maitho matiũ nĩkĩ kĩu hakiri nĩyo ya passive nĩ ya passive ĩyo nĩ thi maitho makoria atĩa rĩu hakiri kauga icio nĩ mbia korwo ngoro no ende ketũrie ngoro kana nĩ ekwenda the soul now the you na you soul we wana thĩinĩ nĩ akinya kũrio nĩ hakiri he thimũ yonwo nĩ maitho na nĩ anjĩra nĩ ona na kũringana na ũrĩa ona no yume ngirithate nĩ ũkwenda ngoro kauga ingĩthũra thimũ ĩyo kũngĩhotekeka we hakiri nĩ ũkũbangĩra ũrĩa ngũmĩona hau nĩho hakiri cingagĩrĩra wĩra wacio nĩ planning ti maitho hakiri ikauga sawa rĩu mwĩra waku nĩ wagũrũka wothe ũgũtonya ngoma-inĩ wothe ona mũhiki nĩ maitho monaga makona kuma haha rĩ nĩ hagucia mũno he gĩthaku kĩbara makoria hakiri we nĩwona ngora kauga to hana atĩa kero we ĩyo nĩ ta coke nĩ ta soda ya coke cuba ĩyo nĩ ta ya Coca-Cola okoria ngoro nĩ ũkwenda ĩkĩra hakiri banga harĩa mũrĩrara ũrĩraria mwĩrĩ wothe ho no nĩ maitho moni koguo mau merĩ tu no magũtware nginya kwa ngoma mwĩrĩ wothe ũrĩrara kũu kaba ũkũre nĩkĩo maandĩko maugĩte ũguo Pastor Karanja araricap ũrĩrara kũndũ wĩ wothe we no nĩ maitho monire mũndũ ũrĩkũ menyagĩrĩra kĩrĩa wonaga ona andũ marameria ndawa ũmũthĩ tondũ nĩ atonyire handũ agĩcomoka na mũrimũ nĩ maitho monete
ita maitho makuo mere Ngai ndeithia kiria maya marionaga matikana ndware kwa ngoma ndikana enda puna merirwa in Jesus name. Maitho makoria ngoro hakiri koria ngoro ni wenda thimu rekere ubange hakiri kera moko atiriri moko gwe thimu yonirwo ni maitho na nderwo na thimu yo ni ya kindu ngirithate na ngoro ni amienda no muere moko makauga ni ndire thina ni thimu no joy any minute mungejethera transport yako nginya haria thimu hakiri kauga reke njarie na maguru nikiona mundu akirite oguo hakiri thiururukire ciega cio kana ndo ndio ne hede hakiri aria na kogoro kogoro hethi moyo no ni maitho na nderwo ndoria ngoro amienda na moko ni etikira gutuoera riu turanindi we o gututwara magoro makauga ndire thina aria na maitho ringi umwire andorerenje kogwa gatagati ga kamaitho mangikorwo mora mundu ucio ndangeia tando magoro matingiona na moko matingiona na ngoro ndingiona na hakiri tingiona maitho makorwo mora remwe mundu ucio ndangeia kogwa riboti ya coko maitho-ini tororere njira tuthie tukoe magoro magakirorerwo oguo magakirorerwo nginya magakinya hau makinya maitho kamura stop ni hau karugama kera guoko riu inamirira kauga thaithai mugongo wikunje o hanini tu ndemekinyire mwiri wothe waku ni waiya wanyita oguo hakiri gakwira ndukihitha mundu hitha ukona horo muhuko oguo na ni moko mareka oguo acoka akira maguru riu hiyo hatugithii hiyo kona ni hiyo gukira uria gukite thina ucio wothe umire maitho. Mind what you see. Na ngwira kaundu kamwe kiu nikio giciaraga kinya cioneki tondu na ningucokera ringi na ringi what you see is activate your desire. Kiria wonaga nikiactivateaga meririria maku. What you see activate your desire. Katabe tuthome Bible tondu kuri kindenda kuri kindu kathi uge aririe na ndanathoma ni ibuku ria Ndari 13 mweri wa 30 na riri Kalebu agikiria andu acio marugamite mbere ya Musa. Kalebu agikiria andu acio marugamite mbere ya Musa akiuga atia rekei twambate oro riu tuthie tukegwatire bururi ucio nigukorwo gutire hingo tungiaga kuutoria. Tathikiriria cugurira rio ne Kalebu ongetira thio wako hanini tu ondore. Kalebu araria ayoirwo ne kuona theini. I don't know whether you are getting me. Araria ayoirwo ne kuona theini. Arauga ne tuthiei bururi ucio arona andu aitu reke kiria wonaga na nja kieroherie hinya kiria giaku kionaga na theini ndondo kwe gutura gwaku na guthira gwaku gukumana na nikiwonaga na nja na nikiwonaga na theini. Are your desires activated? Omothe ndena kumuthokia ciongo negetha tukaingira destiny itu turambireria na kuona as I told you na umire haria barone mathiri matatu ngemia kaundu umirori oguo na maitho eciareke hakiri-ini ciaku na wanjie korotaga nayo na wanjie kuonaga wina ciaku bara matatu ta icio no wona mundu na nguo umiende activate kuona gwaku kwana theini no wone aini magi aria mainaga aruraya na kumakeina TV-ini umerorere kiondu kiu giciareke theini waku na wanjie muthenya mwakoyona urugamite stage-ini. I thank God negetha nie Ngai anginyie haha ndirikanaga mwaka wa 1992 nyandiketwo kivira wira wa mujengo ngethie kanitha wari Madaraka Estate keyboard cia korirwo ciaingira Kenya ndionete keyboard ringi
nie ndoe kanitha cia murugarugo na ndarama oguo hakwe na niwe I'm sorry ndikore kuhuthia andu acio no kanitha icio cia ndarama ringi ni exagerataga to no kore kanitha wina cirika 50 na ndarama ni 43 nginya makeinuka mundu yake nduona mundu inuka na yake oguo na no agoka nayo na to ni yake ndangihota kugirio na mundu kuho koguo kanitha ndarama ni igambaga kumakira to ni ona matiraiguana na ni uguo niguo ndoi kuu ni kundarereirwo ndare ciakwa igiri to uguo wiki ngamenya nginya gwaka rwenda gwakirwo ndarama ndehera ring'io na roa ngwani rĩu ndionete rĩngĩ rĩrĩa ndaingĩrire kanitha ũcio ngĩrorera I'm sorry bishop wa kanitha ũcio nĩarega gũkua nyumĩte mũjengo ndiarĩ na nguo cia gũcenjia irio na thimiti na white ndithiĩte Kĩnyũthi ndiona thimiti njuĩrĩ no nĩ ndaigua nĩ ngũthi kanitha tondũ ndĩrairwo kĩgongona rĩrĩa ndaikarire thĩ ndiona keyboard rĩa mbere ndiona mwanake warĩ mũnjaru wahuti ũguo makĩina rwĩmbo praise team yainire rwĩmbo rwĩragwo amenitendea niĩ ndiainire kanitha mũgima ũkĩiyũra andũ ũhiũ niĩ handũ ha kũina ngĩanjia kũrĩra Ngai mũthenya ũmwe nĩngakorwo na kanitha mũnene kũrĩ ũyũ na nĩgũkahũragwo keyboard tairia na nĩgũkahũragwo ngita tairia na nĩgũkahũragwo ndarama tairia ngĩanjia kuona kĩndũ kĩngĩ onakorwo nĩgĩaikarire rĩ thutha wa mĩaka 20 rĩ nĩndakinyĩrĩirwo nĩ kuona na nĩcio ici rĩu ĩkamũtũguo wewe njũrie kana he kĩndũ ũrona. Are you seeing anything inside you? Weke dorona we. Ona kiani na miaka erere. Ona kiani neta tore. Ona kiani nenare. Keworona no gegoka. I just saw it. My brother gegoka kwa nyumwe muto. I saw it. Ne done ete naite tu. Nie dia inire. Na gejia gokaga hau on Sunday. Kaya giteithia ndakiriho mucara wa mbere ngikigura tukuo twa kanitha o matiamenyaga ndi muhunjia. I was an evangelist, fully packed evangelist. No ndamenyaga ni ngagĩa kanitha no ndiamenyaga hau ndiamenyaga nĩkũ tereka inge mwĩra andũ a Ngai kahawa west no ndana mwĩra ndokaga ndeikanga cia ngari cietagwo cia Kanyoni mũndũ warĩ mũtongu mũno gũkũ ona ndingĩririkana nĩ haciagarũrũkaga ngane Bimaro ndingĩririkana ũrĩa kũhana thaa ici. I didn't know ndakuaga thii mathiaga kahawa west na matatũ no ndioĩ nĩ ngakua thii marathiĩ matu-inĩ ndĩ ndereba. But I could see nĩ ndonaga no ngatuĩka mũhunjia mũnene nĩ ndonaga ũndũ ũgaciarĩka thĩinĩ wakwa gatagatĩ kau nĩ mekĩkĩte maingĩ nĩ marĩtio maingĩ nĩ mandindĩkĩte maingĩ nĩ ciroetwo mbara nyingĩ no kĩrĩa ndonaga rĩ kĩrĩ oho na rĩu thaa icio na kononogio nĩ mũtũrĩre niĩ no njĩre mwathani anjoe tondũ ndĩna capacity ya kũmũra njoe na njoe. Yeah, if I want to go to heaven ndirabatara gũcommit suicide niĩ nĩkũmwĩra ota Simeoni mũnabii ũrĩa wamũkĩrire mwathani agakenge ũrĩa watigarĩte tu na arĩ mũtumumu ndamuonire arĩa othe marathĩte Isaya na matiamuonire onirwo nĩ Simeoni tu rĩrĩa moigĩrĩire moko-inĩ yake akĩra Ngai rĩu njohora thiĩ ũhoro nĩndarĩkia wĩra. Paulo ndakuire nĩ ũndũ wa gũkua tu warĩ wĩra wake kwenda gũkua tondũ anyitaga ũguo akauga angĩkorwo gũkua nĩ umithio na gũtũra nĩ maciaro wega nĩ atĩa akinyanĩtie na Ngai handũ ha gũthuraga gũkua kana gũtũra hau nĩho ndĩrenda mũikare rĩu ũkue nĩ kwenda na ũtũre nĩ kwenda tondũ gũkua gwaku nĩ umithio na gũtũra nĩ maciaro. I have seen, nimeona areke tũhunjie hamwe njũrĩria mũndũ he kĩndũ ũrona. Ũngĩhinga maitho gwe wĩonaga wĩkũ kũrĩa andũ mecioneki cia wana mũno Miriam we ona ũguo wĩonaga gĩthuguma ũrĩrĩ mase wahinga maitho gwe onagwo tengenetio nĩ njũkĩ wahinga maitho gwe wacira onaga ũhikanĩtie mũtumia akora kĩu wonaga no kĩo gĩgoka kĩu wonaga nĩkĩo gĩgoka Beni na wona ũkĩgerera mathĩna-inĩ cenjia muonere
problem na muonere because what mind perceives mind you are failure you manataka kile wana gaciro na ngamatire kindu mona gai karete ora ugwetereire ngai akuonere. God will never do that. Alikupatia macho uone, alikupatia brain to perceive what the eye sees. Na Timotheo akiandikira ni Paulo akimwambia ndukanareke mundu no mwakuhuthie, ndukanareke mundu no mwakuhuthie te tondu we mwithi. Can I tell you men of God who are here, ndukanareke mundu gukue no huthu onari reke kiria wonaga ukidifendi ndugithome tu muthuri uyu no riri ati no ki no riri andu acio mambatanitie nake kara bora uga atiriri macaria na tuthiei riu tugatunyane tacoka muhari ucio wathate mundu etwo Jane na riri Kalebu agikiria andu acio marugamite mbere ya Musa. Kalebu agikiria andu othe marugi mbere ya Musa akiuga atiriri rekei twambate oro riu tuthie tukegwatire bururi ucio tigana nyenyenyenye ici andu othe marauga ne twambate o riu nigukorwo gutire hingo tungiaga kutoria akoro kuru ndubangite gwika eka o riu akoro kuru nduga ni ugeka tiga gweterera hindi yo eka riu na arareria handu hena andu mamba gukirio. Do you know why? Every door of opportunity swings on the hedges of opposition. Nikyo kare bwarare ria handu hena andu marauga gutingihotekeka uramba kumakiria tondu every door of opportunity swings on the hedges of resistance. Murango opportunity hedges ciaguo ni uregani. Ona kendo keruto hingiririe cabi cia ngari thiini na ne yaku andu ko ndoguthie na ne mwahoya mukure ora ne mwaheo kirathimo mwathani o matware na ngari ici ciakitwo ni moko ma andu no cabi thiini ikoroga resistance amwe haha ni mahoirwo na magikura no cabi ne hingiriria andu ake mahana gakari kake kare gako tothiana gata hiko kaga mirango no kinya mundu mwe aumire dirisa athina nja aturume na iru oguo na ne ngari yakwa aturume na iru oguo negetha hikoke kana gweta andu aria mena nja taro isabu ko hinde karegete twi thiini biu gakarega piu. Opposition, resistance. I'm saying opposition. No kare bwara uga atiriri ne tuthio riu brother ne tuthie ori na watu acio magacokia atia no riri andu acio mambatanitie nake andu acio mathiite nake makauga atia makiuga atiri aca ta imagine warauga ne tuthie hi mutukegwatire bururi ucio o tha ici nake mundu ngekuga inyuothe haha ndaraga ta riu thirikuta kanitha kiriguo muhana kihujo kira muhunjirio gukuhindite ne meketa twakire andu magiro gukoro kunene muno no he ngome rugamaga he kago wetageria wone arauga muthie no ni ukuona tathoma tutingihota kwambata tukahurane na andu acio igwara marauga gutingithie ka tutingihota guthikorwa na andu acio ni undu ni matukiritie hinya tathikiriria ni undu ni magukiritie hinya ndungihota kuhika tha ici aca ndukahikio tare na mbia ungihikio ni mundu mutare mbia ciaku ni agukunyarara ona mwanyu ha maregete kuhika ni uguo abothu kumekona account yaku ina ngiri ta 800 ona ukihika wina kindu giaku reke ngwire tha ici Kenya gusefu ukinyie meri tiga 800 meri ukahika mamwanyu ahika hako wetereire ukagia. When the opportunity opens, no confirm ni yake ngai. Ate no confirm ni yake ngai. Shomoka. Desire ki horo muthuri o hedege. Oyo my fellow Ronald Fred. Oyo Sir James
ndimuiguagira tharimu no ni nyendete courage yake tondu thaici view sasa area ambassador wayo na hare mustari wa mbere no mbere yayo opportunity iria ciana hingukaga korwo ku amenyagire kuu thiini thiuma njega no ndari arigani ahingiririo ni kiraria ndari ahingiririo ni opportunity kabe thiini amenyage uria kwiohora kirario ndirakwira kabe thiini amenyage ndethiini na ni kuoma omenyage uria kuma no wekuo rather than you hit to opportunity no do extra sensitivity let me tell you na ni ndimurega hunjagi oguo Ngai arera Elijah atiriri oh my God perception ni kindu kia perception Ngai ara mucenjia perception ndugo ciakwa Ngai arera Elijah atiriri karoe ne kahwa tenege katia eto tiarie karoe ne katia na kihuru kiria kirakurehagira nyama ni kirahuroki eto no ngiye kone gya kihurokire kana kuria nyama ciaumagare ni irathiri either gikihuroka kana gutire nyama ekoguo muthuri riu umira kuria ndo matamenyaga ihinda ria kumira kihuru gitiroka ene mo nyama itiroka ene mo karoe ga keruthu ni kahwa ume kuria ndo maregagiro handu-ini na horo ni wathiri okwiro hau roho wa ngokoma roho ya kupe eromaga ndume gutu haha rungu rwa gutu ndume ikendio Murang'a egokona yo kinya Nairobi na ngokoma ndiramenya ni yendirio ekang'eyo na mutu gakuo ni andu athubu emenyaga ni gikuo erutara-ini mutu okirigo agora kaundu kangi Elijah munabii ari no hoti wa kuria Ngai ciuria tondu Ngai ri Ngai nyari thigithigi njuge ta Bishop Muthe na maundu mangi agatwira twakinya Ngai thigithigi nyingi muno amenya na mwira atia abata kwa hau newe okuga kwa mutumia wow wa Shunemu wow wa Ndigwa no ni mutumia utigitwo ni murume uguo Ndigwa gucia ni muthuri wi handu wetagwo Joseph Ndigwa ata Ndigwa ni muhuruku already ngoye ni mutumia mundu wetagwo Emmanuel Ndigwa John Ndigwa Frederick Ndigwa ate Ndigwa no Ndigwa no mundu utai na mundu oguo mutumia ndari na mo ate ni mutumia ndari nao aya oyo uratumwo goko ni mutumia Elijah no ni mundurume na ni muhonoku na ni munabii na atumwo kwao kwa wa Ndigwa yangege na hekiri ciorimo ndangithie oguo niguo mwithukeirie opportunity tondu you are evil minded wanyonora na ngoma ona ngithingituka kirathimo hario ni uria unyonaga na uria uiguaga you are evil minded Elijah no hoti wa kuga hendi gothie no ende mundurume na no ngwe magerio-ine the evil mind dona siro no akora na kumwira atia kuhonio kwa jamba ya ita ya Suriata yetagwo Namani kwahithitwo kameidini ikaja hujiria kuhonio kwa magoma Namani munene wa jeshi ya Suriata kwahithitwo meidini mind yake na muyitu wa wera akora mwego takairetu gakwandikwo gatari gathomu ndagiahonire but he had some respect to the maid mutumia wake darumaga maid korwo maid ino ni arumago na mutumia akou angeugira ni makue moiretu uyu no we oe hitho ya magoma ya mahonagira Israeli na to mutumia tirudi agikuhiriria madamu wa mucio cio akimura madamu I have something to tell you no go muthuri wakwa kora murau na ironda ta icio ihonagira gwito no ririkana kaire tugakatiwira koretie nego tahwa gatahitwo kwe bara
kogogokitwo nako ke ngombo no ne kona ke ngombo gakuite destiny tiga komenagira andu maitho tiga konyaragira mundu maitho tiga kuhuthagia mundu na undu wa kumurora no kona yo kuite what you want no kona yo kuite your connections no kona yo kuite your tomorrow kaje tuakamura thie gwitu othi orererie kwa munabii wetagwo Elisha na wakinya kuo ni ukuhona ndagucoka he Elija ni angegwire ndiguthi kwa mutumia wa ndigwa I might be tempted ayo gokwira rumukurwe okwira hau gutire nyama iroka na rwene rwa hwa ne wambata kwa mutumia wa ndigwa kana otinde hau opportunity cia andu aingi cioreire mikuruini to hindi ya ku exit you didn't exit ndothomangire muthuri uyu magigitwara uhoro moru wa bururi ucio mathiganire ciana cia Israeli utarie mundu yitu kanda ici ni ciarehe uhoro moru cirauga atiriri ogwo Kalebu arauga ati twambate o riu ni undu utangihotekeka niki makiuga atiri bururi ucio tucangite tukiuthigana ri bururi ucio turacangacangire tugithigana hindu marera Musa tondu tuingirangite kou bio tugithigana hatire handu tutanaingira twagerera nginya Kayole Junction twamba tugutumirira umo ni tuthiete nginya Gitaro kou kwa arahuka tukamba togwo nginya Kino gutingihunjika ni tuma nginya Mwemuto ni tuthiete kundu guku ni kuritu ni bururi ukuria andu akuo ukamanina fiu ate ni bururi uriaga andu iguai uriaga andu ko murauga tukegwatire ni bururi uriaga andu akuo andu aitu destiny yaku niwe ukumithũkia na mionere na miaririe na miiguire ndete kio mothe ndaga andu aingi ne nguona andu atatu mekugarurirwo maica mao mothe ni kiugo giki gotingithieka kou niki na andu aria othe tuonete kuo na andu aria othe turonire kou ni andu mena ciuga ndaya muno ni andu maigana John ningi ni tuonete kuo andu maigana marimu na ne tuonete andu maigana marimu ario anaki akiruka kia anefili andu akiruka kia anefili na ithu tukiona tathikariria haha na hani hokihunjio giakwa kiri na ithuĩ tukiona ithue ene tukiona ri tweonaga tuhana ta ndahi ti tukionwo ithu tweonaga am I preaching to somebody ati arauga atia tweonaga tuhana abocoke na ithuĩ kauga ningi ni tuonete andu akuo na ni tuonete andu akuo maigana marimu brother ario anaki yani ona ni tutwiretie ni ario ao andu mena wanaya mathite kinya matuiria ni ario ao mareka research ya kumoraga mekite research ya kumanina te tukimona na ithu mena ciuganda na ithu tukiona na ithu enyewe tukiona ithu enewe ri tweonaga tuhana ta ndahi atiriri tweonaga tuhana grass hoppers ta ndahi itono no kira kiramakia haha andu a Ngai ti tukionwo ithu ogwo ti korarwo thina waku njuriti uria andu makuonaga ni uria weonaga Ngai arototeithia muthenya wa muthi nigetha tucenjie mwionere nigetha ugage nie ngeona ri ndeonaga ndina supermarket umuthi ndirendia miariro no ngeona ri ndeonaga ndina wholesale umuthi ndwarithagia ndigi no ngeona ri ndeonaga ndina Uber umuthi ndi supervisor no ngeona ri ndeonaga ndi manager umuthi ndi manager no ngeona ri ndeonaga ndi mwene. Because what you see activates your desire. Ata ithio tukiona na ithui
tukiona ri ithuĩ ene ri twĩonaga tũhana ta ndahi onao magĩtuona ri ũguo noguo monaga tũtariĩ. Nĩ amambĩrĩria kuona kĩrĩa mwĩona no kĩo muonwo. Ũngĩkaigua mũndũ akũra wĩ wa wana nĩwe ũrambĩte kwĩmenya wĩ waguo. Opinion yaku ametindĩka. Andũ nĩ secondary nego second masekondaga we nĩwe proposer. People will second. Wenda kũheo gĩtĩo nĩwe ũkwambia kwĩhe and people will give you. Mami atũraga arumaga njeri witũ akamwĩra wĩtue mũndũ ũtuo mũndũ. Ate wĩtue mũkũma we wĩtue mũndũ na mami nĩarĩ mũtugo ũcio mũno we wĩtue mũndũ ũtuo mũndũ. Yani we nĩwe ũrambĩrĩria we mwene wetua mũndũ ũtuo mũndũ wetua ndahi ũtuo ndahi wetua tũhũ ũtuo tũhũ. Kũrĩa ũkahika nĩ gwa kĩrathi kĩhana ũrĩa wĩciragia. Mũndũrũme ũrĩa ũngĩgũcogotha nĩ wa kĩrathi kĩhana ũrĩa wĩigire. Wetua wa wana o kĩrathi kĩu ũrĩ kĩrĩ ona rĩ o kĩrathi kĩna andũ ona thĩinĩ wa watho wa nyamũ nĩ kũrĩ nyamũ kĩndũ gĩtagwo food chain. Mũrũthi nĩguo ũragaga ũkanyua thakame ĩhiũ ũgatigĩra ngarĩ ĩyo ũgekarĩa nyama thogona nyama ũgatigĩra hiti ũkagakaria mahĩndĩ itiakaria mahĩndĩ na magui makagaragaria ũgatigĩra kiriri ũkabuthĩra hau mũthũa ũkauma. Finally ũrĩkagia na mũthũa nyamũ yathiaga na magũrũ ũgĩgakinya kũrĩo nĩ mũthũa mũrũthi wĩ nyamũ ya kana tondũ ũrĩaga ĩhiũ. Haha harĩ andũ mahana ũguo acio arahũke kwaragia ũhoro wao arĩa macemanagia na andũ karingwo ciana igĩrĩ kana ithatũ agaikio nja agetererio imũndũ ingĩ cihoiragia meha ũkamake tie mũndũ ũtakahika. Tondũ nĩ kũrĩ nginya methagĩrwo nĩ mamu wao akauga mabiũ mamũtikareke irũngũ atũrĩa atarĩ mũndũ mũtimwetherwo na kũu kwanyu ũrĩa hana. Agetherwo kĩndũ kĩrĩtwo nĩ nyamũ iria ingĩ ciothe gĩgatigwo na ciana mũgwa cio nĩ mũthũa nĩguo ũrarĩkia kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ mĩrũthi. Atumia arĩa maũgo kĩrathi kĩrĩa ũgwĩtua nĩwe ũgũtua kana wĩ level ya mĩrũthi kana ya hiti kana ya ngarĩ kana mũthũa harĩa food chain ĩthiragĩra. Kama onĩra ũcio mũrigainie mwarĩ wa baba akorwo nĩ mũrĩthitũ mwĩre mwarĩ wa baba change your perception mũcoke mwĩre raise your game. Akohe brother mũrigainie nake mwĩre ndũgũ ababatiaria ndaũ ya babatia ndaũ brother ndaũ yaku ĩ thĩ mũno. What do you see? Nĩkĩ wonaga wĩonaga wĩkĩ tacokera hau rĩngĩ tũkĩona rĩ na ithuĩ tũkĩona rĩ ithuĩ ene rĩ twĩonaga tũhana ta ndahi onao magĩtuona rĩ ũguo noguo monaga tũtariĩ. Simple. You are what you see yourself. Na andũ marĩkuonaga ũrĩa na wacenjia ya anjĩrĩria kwĩona ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo andũ marĩkuonaga. Cenjeria andũ story reke magwĩte mũhoi ngoma rĩu handũ ha mũhoi cumbĩ harĩ ũtiganu mũhoi ngua na mũhoi ngoma. Mũhoi ngua nĩ mũndũ ũratanga andũ te angahe cumbĩ te ndũmĩra fare njikĩria 50 bob tu megũkuona na refu na nĩo marĩgũcambagia nayo nĩ kaba haicie terefu ĩngĩ wĩtagwo devil worshipper tondũ Ngai nĩoka tondũ Ngai nĩeyonania tondũ mũtũrĩre nĩ wambatĩra. That is far much better. Thĩna waku nĩ ũrĩa wĩyonaga
maumite China na container na kwenda kuona andũ mareyona merebu ĩngĩ. I started seeing myself at a very tender age. Na ndigukuhitha, I'm preaching a practical gospel. Hĩndĩ ndarĩ gĩtarũ ndarĩ na kanitha ndang'ang'anaga tu. Njĩtĩkĩtie kĩrĩa ndonire Madaraka Estate nĩ ngakĩona. Nginyamarĩkĩra gĩtarũ ngĩenda gũtumbũrĩrwo mwĩ muto ngĩthiĩ na gũkũ Mũnyũ ngĩũka Gĩthũrai Mathare North nginyamara tu andũ aitũ. No kĩrĩa ndonaga ona nderwo ina ndarũgama gata Karebu ĩtwambate. Na tiga tutare na mahinda andũ acio mahunjĩirie andũ atĩ magĩcangia ndeto icio Karebu wiki makĩaria maũndũ magĩtomithia Karebu injiri yao ĩkĩiguo nginya andũ makĩrega gũthiĩ. Nake Ngai akĩrakara kĩra Musa andũ aya arĩa wothe makoretwo makiuga nĩ njiguaga na mũnyite kiugo kĩu, it is in the Bible, atĩ ũguo wothe mũroiga nĩ njiguire na ũguo mwĩtire grasshopper na inyuĩ mũgũkũta grasshopper. Grasshopper ndĩkuagĩra mũciĩ, grasshopper ndĩkuagĩra thibitarĩ, grasshopper ĩkuagĩra manyeki-inĩ o werũ-inĩ mahuti-inĩ o kũu ĩrĩkane karĩo nĩ ngũkũ. O ũguo mũrehũthirie nginya gĩkuo kĩanyu no kĩarebu ĩyo. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre na ndĩraugire hwaĩ nĩ wega kwambatĩria kĩoneki gĩaku nginya gĩkuo gĩaku gĩkorwo ti gĩkuo ro ũguo. Ndamũrire hĩndĩ ngĩhaga mũgĩthekerera ngĩkora ũhoro wa mwarimũ wakwa mentor wakwa gwĩtwo Miles Monroe. He died na ndege yake mwene, his personal jet. Mũndũ ũcio nĩ mũkuũ mũno na ndarĩ mũkuũ. Kwanja mũkiuga na aragũire na ndege yake, aragũire na ndege ya harĩa andũ metereire ũrĩa mwathani agokona kwagoka na njĩra ya nduthi. Bata nĩ nyinũke ngahurũka ona kana ngarũndwo nĩ nduthi kana nũmwo nĩ ngui baba, bata nĩ njũke tũikaranagie nao gũkĩra ndũkinya ũtakĩenda gũikarania nao nawe. Atĩ kangagũrwo nĩ nyũmba Ngai no aca atĩ nginya nduthi ĩyo ĩrakũraga ti yaku, kabona ĩkĩrĩ yaku. Ndĩmwĩraga kaingĩ na nĩngũmũcokerera tiga gũikara maica mahũthũ. Regana na mona ũrũe mbara ya kũmarega na ũrute wĩra na wĩyone wĩ mũndũ wĩ kĩrathi kĩngĩ. Nĩ ũiguaga atĩ Lazaro ingũmwĩra atĩ andũ a Ngai Beni ndũke haha nguonie ũhoro na ũkenaga tĩ kana gatĩ karera harĩa ũkawacira nawe kanina nini kara haha. O nĩ Ibrahimu yakinyire kwa Ngai tondũ arĩ mwĩtĩkia na nĩ ithe witũ. Thutha ũcio Lazaro agĩkua, Biblia yugaga onirwo kũ? No Biblia yugaga twathira gũthondekerwo. Sir James kĩrĩa ndĩroiga Biblia yugaga twathira gũthondekerwo ũikaro nĩgetha ciarĩka twĩke atĩa ũguo mũndũ ena gĩikaro gĩa ũyũ nĩ kĩareka gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Yani kinya gĩikaro ndaronerwo na gũkũ thĩ arĩ mũthĩ nginya igũrũ. Karera gũkũ thĩ ndarĩ bario na matu-inĩ tũcenjie mĩonere ya maũndũ. Gũkũ thĩ arĩaga roiteki na kwa matu-inĩ nĩ kũrĩagwo ararĩa cia mũthee nginya rwĩga ndarĩ. Na nĩkĩo haha gĩtonga kĩrĩa kĩamwandĩkĩte gũkũ thĩ gĩkwa ngoma no kĩamwathaga kĩ mwaki-inĩ. Waikara maica ma kũnyararwo we gũkũ na gĩkwa Ngai. Arĩa mũthomaga Bible haha yugaga atĩa? Gĩtonga kĩu kĩugaga atĩrĩrĩ Ibrahimu tero ũcio wĩ hau atĩrĩrĩ. Yani arathana mwaki-inĩ na no arahĩa kauga wei Ibrahimu ũcio ũgũikarĩre hau gĩthũri tamwĩre atĩrĩrĩ athiĩ itangi-inĩ rĩa maĩ arikie kara akĩndatagĩria kwanja aramũhe wĩra wa wana ona ndaramũramũitĩrĩrio rĩmwe mwena ndo ahore ta wĩciri ũkĩhoria mũndũ mũgima na maĩ ma rũtata ũgaikara thĩ-rĩ gĩtue tũre thabarĩ gũtobokia ũgateng'era ũkahoria ũgacoka nĩ maĩ maigana tũrakuana kĩara aramũhe wĩra ekwa Ngai wekwa ngoma raici ngemu yaku. Korwo Lazaro akinyire agĩtonya gĩikaro-inĩ gĩake onene-inĩ wa Ngai
akinye ikarie ona atira handu gitonga mangionanaga tondu akieraga Ibrahimu kero Lazaro ndakoragwo guku atuko pamoja kwa jamaa akiri madhara wateta hama ina kara tinado ona turamura connect pipe connect mo pipe hau ohorie ne kara kore tumego kuhuthia gukuthina wathaka magakuhuthia nginya kuria hevio leo kiuga tinde uria ndekirwo ni my former my ex shono ni go irora kona iba dada youth kanitha-ini kuma twatigana my ex ni uria my ex uguo cia gwikire na agigotigana mwana your ex ukioya rwembo toirwo ni your ex ona wakinya matu-ini your ex akauga ge kwa ngoma we tera njambi atiriri ocio ikaira hau githori-ini etono wakeheirwo muoyo ni kunyamara okira ndo makona muoyo ni menyamaro tu ndamuraga undu no gutire mundu mwega gukotha andu ni gutumetuaga na thina ni utuaga andu ega tarwa na ire tu amwana atumia urona tari kuhorera ti kuhorera ni thina ni mundu ngikuruma irumi kinya ngoma toi ni mundu ngikuteramkia na maneno aguteramkia na mawords nginyoriga gwan araruta kuciugo ni thina horereti amwe haha nginya mundu akingira kanitha okogu mugage nyina ngendo ni muhorerie na ira totari cia kugambia marogea ona kigambagio gutathigari uguo kingiro uguo ni thina mutimite ti kwagira andu magambia ni ramenyaga runano rwa kinya hona thuri ata wanaume ana brother kirite uguo ni maroni marorika arekia maroni mau no mukimenya tikonoka kwa muhonoku mona turukara cia ndogo iyo ona turukara cia brother ucio atemetwo ni roni rwo horani ndi ngai kone akiroka kanitha tano cire kwenda ngai andu ni oru araroka hano uri atindikitwo ni mama na nona kihiko ni guthira kirathira ndorona kindu kiega ta andu kapu ikiria gutigana ko maria hoi koro wagira mona haga muhunjia kirugama ni rona makingira uguo maikarite uguo na ngari na maragurire muthembere uguo na t-shirt tight kinya mukonyo ukaumira uguo takire na thina riu wathaka nginya wi kuria nduri hago ikara githuri-ini kia Ibrahimu tondu kiri na uru na o ikara guti What you see will activate your desire. And I repeat, what mind perceives, mind receives. Gota gutengera ndekie na ruo muno. Riria mundu acenjia mionere ya maundu, Ngai ni amucenjagiria cioneki irionaga. Tareke ndi mwire kiugo mwahunjirio Sunday. I don't know kana muhunjia ni akinyire hau. Daudi nigetha akorage Goliathu atumitwo atwarire brother ciake irio ndio kana muhunjia na mwirire uguo akuite irio uguo na kabagi atwarire brother ciake no ririo onire Goliathu ake perceive opportunity riria Daudi onire Goliathu kimundu kiraruma Ngai na ita riake aketigana na irio agicenjia muonere aya ange brother ciake mamuonaga magethugumira mamuonaga magathi mitaro mamuonaga makainaina maigua Goliathu aganduka magecira muthiro no Daudi arorire Goliathu uguo akiona opportunity agitara githuri kia Goliathu akiona warie wa githuri haha hatuikaga hari na warie wa kendo iji how big was he itimore riria kilo 90 hari kendo takweta fiti nyanya warie uyu kana fiti ta kenda mikono ta kenda uguo arora githuri kia Goliathu akiona ntaruthingo akiririkana nie ndanaikie higo uguo ngaringaga thungura na kaigana ũũ no kĩndũ kĩari ũũ gĩkĩ kĩarie ona ndingĩmiss tondũ ndirabatara gũthima mũno kĩna kĩari nĩ kĩari kĩmũndũ kĩaramu koguo angĩkorwo ndanaringa kanini ndĩrathima nginya na ritho gĩkĩ ona ndirabatara kũhinga ritho
no kuhiuria ndekererie akiona opportunity akioya irio iria reheire aria nyina akinengera soja kimura ikaraga na irio icio agitonya bara-ini kuri andu matacenjagia mind no ni opportunity no irio-ini. You don't notice opportunity gioka wena mundu rome ora kodeti ndari kindu kingekaga nawe tiga ukugurira ngoko na ni hokora kuhikia ndutige ngoko oyo ndaumukanagia maisha-ini makokora wa guthio nawe handu we escort na hasa muka brother gari akora mundu ithu itu ndethukia na ndoria Ngai nyonete mundu niwe na yoka mura we busy kuria nguku kawe muthaba wake ihwe wewe ni kihu dotigane na atiriri ndonengera soja irio we atonye bara-ini ndocenjie mwiciriri tondu kiria wonaga nikio gatuika. Daudi arorire ngoria thwa akiona uyu ni ndirarunda uyu ni ngurunda akianjia kuimagine maundu ma tene maria manekeka akitigana na irio ona ndarumire akiona opportunity nikiwe wonaga rire mirango yahinguka ni urwana mundu wa Ngai ukona kirathimo ni urwamenya mundu wa Ngai ukoga mundu no andathime. How do you take things? No maitho ma andu othe ni makinyararano muthenya umwe ndo njui kuhura keyboard na ni njui we no ni na kara kamwe na ni kuhihinya tin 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 ting ting ko ikora gutari mundu andu no mekuinao twathire kithomo githurai fellowship na kwari na keyboard na yare itu twagurite na mutumia ungi kogo ni ndahuraga fellowship iyo na fellowship iyo ire nyumba riu ndirahura F theri ting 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 nyimbo cia Kenya itire kodi nyingi ni ithatu ting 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 no emashari ora tomba ting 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 andu makaina ukihunjio ri tuika muhunjia rugama kiuga ni akwenda kuina rwimbo rumwe negatharie kiugo kia Ngai kamwana kare hau gagiuka keyboard-ini ahute keyboard uguo ngitengera tumurehera haha ndoka hapa uguo niguo muhutagia keyboard mugathukia indo hera tutienda indo citu kihutio kande ode ajariirie ikehera ikirugama ta uguo indore ngegambia keyboard ting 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 nginya njikage uguo mutwe uguo ndoheire mubuto haha tuhagira hayo wesete ni mapro ukona mundu oheire mubuto hau uko kionani ora we muru atwa ni mtungoli ndoheire hau ate wewe mundu umwe muru bio ngikigambia twendwe ciakwa mwana kiora kindora gicoka muhunjia kihunjia ora mundu umaga bata oguo muhunjia kirekia ndeja ngiguga na riu kwenda ithu tuthi mbere ya Ngai nikuhoya brother Mwangi uthi haria keyboard-ini nigetha tuine rwimbo rumwe tuthi mbere ya Ngai nundu wa kiugo kiu. Mwangi agithi keyboard-ini nie ndi kioro ndaigure tari CD yekirwo tondu aratamba na keyboard tari igunyu oguo gotire mundu ta Mwangi wa keyboard hakuna mtu ajui Mwangi ni nani anyita keyboard oguo nie ndeciria ni CD ngeigira ndeciria ni CD marathaka nyingire toine koingira ngikora mwana kioria ngomire ndimuna thenga we kwenda muitekeria mokongo muthukie indo ngikora niwe oreka oguo we kona niwe ngikata na goikurukia mubuto haguo ndaike mwe wahera haria wohagirwo tigio rimo na ume oikara na kunduma-ini ita ona tutakionanire nake ringi eri kuhura wero ndamaroraga ndi nja ngiti ngwataniro yathira ona itakindaga ndu manyone nona ni tondu mundu mungi ngicoka ngetha mwana kicio ngimuretekera uke unyonie tu na riu kuria kionyonagiria kwari na menyaro maro maingi muno utingihotire kuonanirio and we became friends. Mwanana wakwa ndamuonete ngamunyarara ndamumeneire githithi ni andu igana we wanahuthia na nikuo kirathimo kiri
kana kiria wendaga ni moi tiga gwitia brother kuithia mwitio ndugu nigetha mirango mione. Number 2 tuika muge wa gutengerera kumenya maundu. Genesis yugaga atiriri, Genesis chapter 15 chapter 13 verse number 15, Ngai ari Ibrahimu atia hane hohoro wanyu riu ni kiambiriria 13 muhari wa 15. Twe hau pastor sa tuko hapa. Yes sir. Amuri bururi ucio wothe ukuona niwe nguhe utuike waku. Ate bururi ucio wothe ukuona okoeka atia niwe nguhe utuike waku. Reke ngore kaundu. Ngai ari na Ibrahimu arenda kumuhe bururi no ne kinya haria gukinyia kwa mune ndi muhunjagiria ngona ta muinukira mwandigira miri viji ndenda gukuhe riri kanitha uyu no ne kinya haria maitho maku mekwa mundu wina mutwe mwega agirirwo gwika atia ndikwenje guthirurukia maitho guothe ucoka warikia wa barare uguo etiguo ndurehe giti riu gaka tone gakuhiri gaka no kanyarirwo ni hate yako ndumunyitire riu viji haisa hau nigetha riri riu urore ta imagine Ibrahimu arega kuhaica handu ta haha arorire akinyete thi nikeheirio Isiraeli gwiki Kanani tu kabururi kani na gatoire karwagirwo kone ni ndahe opportunity yo igerire Ngai abotige haica muti igera muti iguru tukeragia na Ngai ndi muti iguru nyitite kuna guko kumugwo muti-ini ndimuraga riu ri ndaikia maitho go ndirona Afrika matiarageria Isiraeli ndirona Afrika ndona nginya Misiri muico mwena uyu ndona nginya Canada nginya Iraki yothe igwakwa ta imagine guko kukire kwa Ibrahimu guothe no ndatindireire kihaico na iguru onire Gaza tu okurora guo tu akirwo nginya hari okuona niho ngakuhe ta imagine kwa kuhuthira maitho wega kwaga kupasive nikiurerwo na kaite mwera nikigatumire akioguo Ibrahimu na ndo muthuri ni ari na mathina mangi ma mundu gitumi gia kwaga gutindanira na kunenere vijiaro ngioro hau ri ni tondu wa chapter 15 chapter 15 verse number 2 verse number 2 kira tumaga kuona kunene niki nake Aburamu akiuria atiri nake aroria Ngai atiri Mwathani Jehova ukahe ki hihi riu niki urahe riu hihi kuona ati gutura itari mwana na ati mundu uria ugatuika mugai wakwa no rio kangayari na ati mundu uria ugatuika mugai wa mucii wakwa uria ugatuika mugai wa gwakwa ri ni Mudamaski uyu witagwo Eliezeri mundu wa wira ogwo gitumi giake kwaga kuhaica iguru ni mentality tondu arauga atiri ndirakiona kunene gwake na ndire na mugai ucio niguo witagwo orimu. Ibrahimu ni angiamenyete atiriri Ngai ndangikuhe irio utari na nda ya gwikira, Ngai ndangikuhe ciana gutari mbia cia guthomithia. Aca Ngai atua gukurathima cenjagia nginya menu, atua gucenjeria muturire cenjagia everything. Atiriri Ngai ndangikuruta umoja agutware runda utari ngari ya guthia nayo na utari nguo ihana runda na utari irio ihana runda. Ngai agutwaraga indo menu cenjagio yothe kuma hari iguru, change menu irio, how the change wardrobe yabagia change menu, change movement, change shurak, change ginyarata. Akoraga riu sentence imwe yaku niratukana na cigo nyingi cia githungu. Riu maundu ni mega tutira compromise ni kuri oraikara kwa state cihotangeria gikuyu nginya mwisho gitukanaga kuu thiini ukaigua ni gwaikio tugo tatatu horo wa you ini wega wa Ngai ukoretwo is sufficient. By the way, ona tutikoretwo tukiona wega absolutely
no estate ungeikara karia gakuyu kega kena nginya thimo ate mwiteme ngari nikio kiigaga mucera na mukondo augaga njeri marima muremwo ni ndogo atigaga kwao gugithinjwo yani kayo gacangacangi niwe wikira thambu iriaga yani ugakorwo haria uikaraga riu riria Ngai oka gugucenjia ri agucenjageria nginya language. Ibrahimu koni ahunjiirio guo ni angiacenjetie mentality eke ta Elisha ta Elijah erwo umaro withi kwa mutumia ndigo ndatindire nyenyenyenye ndi muhonoku anga ndiki andu mariugaga atia ngiuma kwa mutumia ucio kiroko andu mariugaga ndaire ku andu tigai undu we. Ibrahimu arauga atiriri riu ndikire mugaingaga na munde meski uyu ri niki urahe indo ici ri ni ciake Ngai akimenya atewe arora no juja bamu yani gukira andu mehaha Ngai mukire haha andu Ngai na ngimaranyo na TV ini na ngimaranyo na memuci na ngimaranyo na me online hakiri cia kaitire cia thama hanyina nyokwa ne single mother no rorete gwaka gwake. Your mom is a single mother no rorete guthiugure mahiga kana ikengi uthecererie nyumba kwa muka wa ndigwa we kwa hiyo kwa single mother ena hakiri gukira we nionete mugunda yani nyokwa na ti muhiku ndahikire no rorete gwaka kwa nyokwa kuhinyiriria muka wa ndigwa ai kwa ora akakwanyo kwa macharia thoguo ndathomire ma ona ndangihura kirore guo no ahurire kirore ndangicaina no ranja ikingi wake kwa thoguo na wewe wa 80 na wewe wa form 4 na wewe wa college na thoguo na ritwa ndandikaga. Come on etakira kwa haisa iguru haisa iguru ta Ibrahimu cothereria makeria mahanyo kwa na thoguo cothereria makeria makaimbaga cothereria makeria maikino cothereria makeria magethurai cothereria makeria maharia waciareirwo tira maitho we na thimo nyokwa ndare thimo na thoguo we na internet kama wage tumbo waika ndare thimo mari marwa mara mabagerio abera ne Ngai thino thwa Ngai guo horo wakwa ne wakinyire wega ne thutha meri na kuma oka Nairobi wewe ndakumenya ria thira cenjio ramenya utokirite inyuo mwiruraya mumenyaga mara mekikire Kenya tutokirite tondu Kenya kuri tuko kwanyu ni muthenya and still nyokwa ari obere vagu ari obere Grace weheria gwiciria gikire nyaga ona iguru ria Kirinyaga ona iguru ria Meru mathi witu hapi mama Macharia uko hapi weka mkono hivi Macharia uko no kinya kuhituke asante Peter yeye kabisa my sister no ureciria still kimukuru teno agaikara ho hore irugo ati nundu ore kinya muhanaine na your mom tugutire ni hana mami muno ukugura cirio ta mamu wanyu ugu no kandorogo uraihitio thio henda we na hinya wa kuona ni rowe na opportunities. Somebody say amen. Vijido kanoge, this is prophetic. Ni rowe na hinya wa kuona ni rowe na opportunity. Jacob ri nigetha ahenie ithe ni we Esau amuhenirire atigire kwa mundu wothe otonaga haha ni agukona nguo uthaka waku no gutikira advantage my sister odrome waku no wareti yaku brother egothakwo nayo ni andu uguthakirwo because you don't see nekio gigutuma Jakubu akiakwirana ni Esa tondu nduonaga riria wana kuu thiini waku mundu ucio ana thina gatiga kuona
ora hando tarugaga yes kauga newe Jakubu newe Sawe no ne Jakubu because you don't see genaga ni eri tondu komande komauga no ni Samueli ate ni akoretwo no maitho make matiahorete tawa maitho make ndwahorete o riu maitho manyu marona anjiriria ko passive kiwona Ngai yakiro nigetha ndekerie kuhunjia haha ri Ngai yakirora akiona thina Ibrahimu ni kuona nikio nginya araria miari iyo ti urakinyonia gwaki nikio ngihe aginya ndire mundu wa kungaya nginya mwana yo marimitaga Ngai gutuika master magio gaikara ha okero na mentality ya githurai na yakwa nyuo thaya na nyahururu karigo gwito no ngikinya level eno nginya kenderio guoya wa ni ukurogwo ndakira ha ni nguthukio idi kwenda guthi iguru muno ndikathukio no yandu ni mathukire no nyine no ndirenda gukiria hau ndigathemengwo nduthemengagwo guku iguru tugwikage deliverance we iguru ndwambate tutirage na mathina ma iguru we iguru ndahota kuingira biacara-inĩ nyitu andũ maranyitwo kĩroko manetwo igoti-inĩ no mũrage twĩke biacara ũnyitagwo tũteithũranagĩre kũu mbere ndwambe ũkinyũkie mũndũ witũ niĩ ndikũgũra broti icio iranĩrwo nĩ ũrĩa ũcio wa mĩgũnda ũingĩhĩte we na arĩa ugaga makiuga nĩ mekũiywo matirĩ kĩndũ gĩa kũiywo nginya kanitha tũhothaga ikarĩo ta mũria hothaga kĩ mwaka mũgima ndangĩkinyia 100 nĩcio irĩagwo maskini ndio wako na hiyo mentality ni ikurio mwana ruta ingiri 10 tora rekiro thitima akora no agecoke icio irenda kurio ciari tu ingiceku cigana ciari tu ciaku ingicigana nducenjie mentality itiriagwo twaragiriria indie ndumenyage opportunity yuma njuru wi thiini there is always a way out amen. I'm telling you something. Are you learning anything? Show the riatu. Tigana maundu mandire mwana. Ngai urakuhe mugunda ngikuhe ciana. Wa murimiti niki? Rĩu gucoka guthiete ta ngaikoroka Ngai akiona thina Ibrahimu harĩ ori. Nake Abrahamu agicoka akiuga atiri. Ndugukiona. Ni unjagithitie mbeu. Igora rera Ngai. Ndugukiona. Ni unjagitie mbeu nari. Kojarera Ngai ndugukiona. Na mĩario ina rudeness. Aure. Fataka watirorere kuri. Anga nyone anga ohere. Ndugukiona. Ngagayo na mundu meski uyu. Mundu ucio uciarirwo gwakwa niwe ugatuika wa kungaya. Kimundu kiu giciarirwo gwakwa kia wira. Nikio ikangaya. Na atiri ndumiriri ya Jehova igikimukinyirira ndumiriri ya Jehova riu ikinyira Ibrahimu toni aragire kuhaica iguru ari o haha thi ndumiriri ya Jehova akimukinyira akirwo atiri atia mundu ucio tiwe ugatuika mukugai tiga ari mu Ibrahimu no riri nie njihuraga njoya ri meho Ibrahimu ndugakige ya ndwara mwego kwa the priesthood ndugakige cenjie mionere ya maundu no riri mundu uria ukoima muthimo-ini waku we mwene niwe ugatuika mukugai ucio ni ugatuika mukugai na hindi warero uguo ni muthuri mukoro ona kiregerera nitage kuo niki araria uguo na rero kwa mundu ukauma muthimo thie na mbere agicoka akimumia nja riu githikiririe etoro akirutwo nyumba ni Ngai akiumio nja etume biu akiumio nja magikinya nja akiuga atiri riu tatira maitho riu ufare iguru atiriri reke ije mwiro ndungi hendira kwendagwo wone mwaraganu ri nirio kwendagwo kinya handu iguru riu withi ndurabatara gukinya kindu niguo wone iguru no gutira kama ni rucio murigai-ini etira maitho ufare iguru utare njata okorwo wakihota gucitara niki akimira atiriri niki kingituma Ngai arute muthuri mukoro nja utuku
ara muruto tukone kethage ketia akamutarithia njata arenda riri gucenjia mentality he kindu arenda kiingirire haha yuke haha na no nirio kindu practical nikio tumuhunjagiria na andu aya tukimagira gaite-ini tondu mwanyu no monire biu nikio twikaga demo ici tondu mwanyu agakua na uguo na kuu thiini ndakuukagirwo andu ondari undu arona riu no tugwikiire muthako haha henda riu nuona Ibrahimu ahanaga tawe nikio araumio njotu kumuthuri kondu akinyitwo ni pneumonia no arerwo riu rora iguru nigetha haha haingirire kindu gioke guku erwo tatara akera ithaito ndingihota kerwo atia ningi akimwira atiri uguo noguo mbeu yaku ikaigana riu uguo waremwo ni gutara niguo mbeu yaku ikaigana onio njata irugamirire ciana kiria wona passive akirwo njata icio ni ciana ciaku icio ni ciana ciaku na kondo na hota gucitara ciana ciaku itigatarika koguo riu ri mugunda ngikunene ndiramenyaga kiria ndire no riu ndakwarire ndakune nginya haria wakinyia gwika atia nikio mothe turwagira migunda tondu baba onire hanini tucoka tukiingiha onire hanini ha mundu umwe wa ngombo mundu mesiki ndonire gwitu ithuothe na kiraniro gia kuingiha gioka arikitie kuona hanini na akaneoho mundu wari witu wari wa ithe witu no onire hani haria iganagira Muisraeli guku ngiona hau wetaga hanyu no ndakotho ngigua hamomoro ati niho hari demu kana ho bypass iragera steno e wotho my friend kiri orona no ni kuri andu Ngai ateithitie na ko passive ati mundu ona njata ona ciana nigenaga muno kithoma Genesis chapter 24 verse number 64 tutiguthoma muthi Rebeka ebarathi iguru ebunda iguru no ngamira iguru riria gerirwo koya muiritu kahikio ni Isaka nake Isaka kwa mucii athiete gathaka-ini haria nyina athikitwo Sara ebirira-ini kamugunda-ini uguo na stress magikuo kia nyina agetira maitho akiona ngamira iroka nake Rebeka engamira iguru Biblia yugaga agetira maitho akiona Isaka mationanite ringi ona ha no ngoro-ini na roho-ini wake akipasive uyu ni muthuri wakwa akiroga ngamira iguru na agitengera akamutunge na mationanite mbere no ni amuona amenya this is my husband ndiraratha ndi mathabahuni-ini maya Ngai uramwikira roho waku onaga kindu ukamenya ni giaku oh yes wana muiritu aria marenda kuhikania ukamenya this is my wife aria marenda kuhika ukamona muthuri ukauga this is my husband aria marenda biashara wona biashara ukamenya this is my business aria marenda ngari wamiona ukauga this is my car aria marenda undu wawona ukamenya naguo gakumenya tondu Isaka ni amumenyire na Rebeka ni amumenyire ndahoya ndi mbere ya Ngai indo cianyu iria mucaragio kiroko muokira murocio na mucimenye nacio ciamuona imumenye hatikagie kimwe gikwirigithia kingi mutikana hitukane tondu akorwo nduonaga muri hitukanaga na your opportunity no korwo tinda ukihitukana na ngari yaku guku bara igithie na igicoka matatu yaku itaga ruiru na igacoka ragutigo handu tondu muonana mutimenyanaga reke ngwire kaundu taruga matiriza taruga mashiro thie haria thutha nawe hau thutha keinde muonie uyu ni Elizabeth ena ihu akuita mwana witagwo atia nake ni Maria ena ihu akuita mwana witagwo atia Yesu riria monanire ta kuhaniririai makionana magikenanira magi oguo maroka noguo ciana ici ciamenyanaga kugeithania oguo kugeithania oguo nacio ciana ciendaigika haya ya gaka gakiruga na gaka gakiruga in another word Johana akimenya kazini yake uyu niwe muhonokia nake muhonokia akimenya uyu niwe ararungaria njira ciakwa araciarwo mbere yake mieri 6 athia agathondeke njira nake uyu niamenya this is a savior mamenya na mendana matironana
ona matikinyete kuhinguria maitho na matikinyete atia mararia na rurira no mari ondani monana ndirari uhoro wa kuona kou ona na ina indo cianyu nginya cibengi cia andu ona na ina skill opportunity cianyu nginya ciruraya ona na ina opportunity cianyu ci China ona na ina opportunity cianyu ci America ona na ina visa cianyu nginya ci embassy ciana ciarogire kaka Maria akera Elizabeth kurathimwo niwe nake akamucokeria kurathimwo niwe makirathimithania nitucerete na andu mena kindu tutari tiga aya ni kugeithania tu tucerete na andu na mukihibania ona muguthithania nda hatire kindu hatire maroho maranyitana tondu mwe na ngoma ya uiru ukenetho yaku ukaturaga mahoya yako nina na mahoya ukene yori haga intercessors mushara magothiere ngurunga ukene wa spiritual witchcraft ona mukigeithania hatire connection ndahoro mothe arothe maranjigua ngai aromo ni andu roho wanyu ngai aromuonithania na andu roho wanyu ati mwageithania guo roho wa ngai akabururuka akori aria marenda biashara ngai akunyitithania na mundu wa biashara wina roho ta waku aria marenda guthie ruraya ngai akunyitithania na mundu wina roho ta waku mwena noguo ri kiria gethainie kimenyane koina andu marenda koina ngai aromunyitithania na muini ogokuona igue he kindu kiambatira tondu kiria akuite netakio akuite hatirabatara introduction na kiria akuite giokere nawe kiria akuite giokere hallelujah hena hujia marenda kuhujia ngai aromuhe andu ati kiria menakio mwacemania mwanyita noguo kiria gethaini kiambururuke nawe kiria kiho kiambururuke thina witu ni mionanire tutionanaga mionere ina thina mifirire ina thina miguire ina thina tutindo kihani na mundu ati nakufeel haja kufeel ni uongo haja kufeel kama amekufeel ungemfeel pia tina kufeel murithe itu pole kiro nduradeithia naguo bishop itu kwendete muno naki ngamenya warehe mahua mbirira-ini reke kiria gethaini kigucanie reke kiria tuciraga turacira kigucanie akogetironana hahena thina muhiki uria wi ngamira iguru Isaka mwena amofil na Rebeka na Isaka mugunda amofil eri matokana riria mahebaneirie Genesis chapter 24 verse number 64 the Bible says Rebeka akaikira na Isaka nyumba ya nyina akimuhikia na akimwenda muno tondu ariria uma kamera-ini thina uria twenaguo ni gutungana na andu wina ihu o matari na ihu ni very boring uraikara na mundu wina ihu yo tari kana ritari riaku mitugo ya gutua mata guthurania irio kuria mahiga gwetia giki na giki ngarehe kina gia kinya ningiti kiu no ukiriririo ni mwene rio kana mundu wina rio thina witu ni twagia ihu gucera na andu matari they will encourage you to abort nekio cioneki cia andu aingi ithirite na angi makurumireire ciroi ni maramenyire wina ihu na makamenya uthia kiriniki guku magakora mabangite na ndagitari riria goka kuheo kau munjitire kwena andu twina ono ni aici akira tukiria guciara maturumireire maiye kiria tukiria guciara ona mokaga magetua rata ona amwe manoka guku magetua hoi no tia hoi na nie makiria guthugo konina no ne ngogatha ngai uria we iguru to ndariaga kundumira njamba cina kiundu ta kiria ndina kio cina muonere wakwa wa maundu cina mwikire wakwa wa maundu na tuona nawe Johana akaroga na Jesu akaroga connectivity Rama Shaka Yanda oh yes aje yucenjia mionere kania imaitho kumuonera uria Daudi onire aikarite hake rukonjo-ini akiona muthiro nironire muka wa Uria
agithamba atindikitwo ni hormones agethambire nja tondu kuringana science thiko ciake cia kuohanda ciariho hormones ciamuonagia gutuika oro uguo agithambira nja na ngoma ni ari timings mutumia ndangethambire nja tari na itumbi tondu arenda Daudi one maitho mamutwariririe kieha athia akome nake agwatie ihu nigetha Uria akue na mwana wa mundu ucio akue wa Daudi akue undu ucio umetio maitho-ini maitho maria mothe me haha monaga nooks monaga bara magutwaragiriria macira-ini mangitumwo make the wrong decision maitho macio ne twamakania kuona indo ta icio iria cingituma wohwo iria cingituma cire iria cingiguturia ngoro iria cingĩkũrehera doubt iria cingĩtũma nyararwo iria cingĩgũconorithia iria cingĩtũma wĩyũrage iria cingĩtũma ũkue ngoro iria cingĩtũma ũcerende iria cingĩtũma wĩrire maitho maku-rĩ nĩndamakania matikanone in the name of Jesus matikanone kĩeha matikanone ũndũ ũngĩrehe gĩkuũ mangĩkorwo nĩ mũtumia ũgatũma ũkue kana akũrage maitho maku marwaga kũmuona angĩkorwo nĩ mũthuri ũhana Hawa angĩkorwo nĩ mũtumia ta Hawa na arĩkorwo Adamu mationanire na Hawa tondũ korwo mationanire na Hawa-rĩ tũtingĩkuaga ndakanja ndĩti yothe ĩrĩa ĩngĩkũrehera gĩkuũ ndakanja ndĩti yothe ĩrĩa ĩngĩkũrehera kĩeha ndakanja appointment yothe ĩrĩa ĩngĩgũtwara njera ndakanja appointment yothe ĩrĩa ĩngĩgũtiga wĩ mũtihie ndakanja appointment yothe ĩrĩa ĩngĩtũma ũkerira I cancel those appointments I cancel those appointments maitho maku marwaga kuona kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũrehera mbara no kĩrĩa gĩothe kĩna destiny kĩrĩa gĩothe gĩkũnyiteire rũciũ ndahoya rĩu maitho maku manjia kuona ndahoya araika Ngai makwambararia handũ igũrũ nĩgetha wone kinya mũico na mũico angĩkorwo Ngai arauga atĩrĩrĩ harĩa maitho maku megũkinya kuona-rĩ hau nĩngakũhe Ngai arotũma wone kũnene moyo